Samidoh nĩarĩkĩtie gũcokereria bũrũri-inĩ after his Europe tour. Mena a Joyce wa mama kũrĩa Samidoh arakorirwo akiumbũra it was a very successful tour, na thutha ũcio arakorwo akĩgera mwena wa China for a short visit, na rĩu nĩarĩkĩtie gũkorwo akiland back into the country. Na Samidoh taking to his social media page nĩwe ũrakorirwo akiumbũra atĩ he is now back in Kenya, na nginya arakorwo akĩrekereria mbica akĩonania he's already on his way back home ndege-inĩ. Na Samidoh gũkinya gwake arakorwo akĩamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene mũno. Samidoh was held for a home welcoming party hwaĩ-waira, kũrĩa mafans na macambĩki ake mareyumĩririe na njĩra nene mũno gũkorwo maki welcome back mũini mendete Samidoh, arĩa marakoretwo mamwetereire na njĩra nene mũno Mosu ever since kũrekereria rwĩmbo rwake rwerũ rwa wendo witũ. Mafans magĩeterera Samidoh na njĩra nene mũno akorwo agĩcokereria bũrũri-inĩ, na ona nginya for the first time agĩkorwo akĩmaperformera rwĩmbo rũrũ, na ndanakĩmaconora. He delivered a wonderful performance kũrĩa mwena wa homeland where his homecoming party was, na macambĩki magĩtigwo makenete mũno na makĩyumĩria in large numbers welcoming back Samidoh, na onake thutha ũcio nĩaingĩrĩte nenda-inĩ ciake na gũkorwo akĩmacokeria ngatho cia mwanya mũno, agĩkiuga it was a wonderful homecoming party ĩrĩa aragĩkorirwo agĩtabanĩrio nĩ macambĩki ake, na akĩmacokeria ngatho cia mwanya mũno for a wonderful show, na gũkorwo meyumĩrĩtie na njĩra nene ũũ o toguo ũrakĩona. They were in large numbers for Samidoh's first show ever since his Europe tour, na akĩmera asante homeland launch Kenya for the warm reception back at home. Samidoh agĩkiuga now he is back, na nĩacokeirie mafans ake ngatho cia mwanya mũno for the warm welcome, for the warm reception. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.